Mwega muno, thank you. Na ndikiuge bare anyu no ngeke hakagwo maceru. Acha. Niramugeithia muno eroreria itwa TV kuma kundu guothe muri kuria kigumo ni kuri jeshi ko wetongoretio ni mundu wetirwo Kibaki. Alex Kibaki. Na arauga tuko site. Andu othe mekuria kigumo mageithike muno andu akangari kuria kwa Edwin mwana wa murimi na andu othe makoragwo kangari kuria gwitu Karinga. Na tondu njaragia cia Karinga ngaturwo umuthi ni kugeria tondu bara iria Maina ya ruguririo ni muthamaki wa bururi. Na arugũrĩtio ria keri tondu ithu twi thirikari ni twatigire twa miruguria na tukimesetera aside mbeca cia gwaka. Na bara yo itagwo Ikombe, Karinga, Kagondo, Kinyona. Barabara yo thirikari ino yaingira yambire kweheria mbeca. Yeheria mbeca icio ri cigitwarwo kundu kungi gwaka kundu bara citarabatarika muno tondu turacibatara kuria gwitu Kangari tondu gwaka hwa nene kwa macani. Tugicoka twanegena o haha president agithie hari Ikombe agicokaniriria andu akuite na bathi kuma maragwa Kiharu agiakomborete kuma Makuyu magikiro bathi cia thukuru moke maito hau tondu ene kuo matietirwo barabara ri igitiga yekirwo kahiga ati barabara eno yaruguririo ni William Samuel Ruto na akiuga in 2 months kwari mweri wa mugwanja in 2 months the contractor will be back on site. Na akiuga atiri na ngoro na ici no ngeithi ndaya ino wega atia president ona toni tutete iguana miaka yothe ri agiaka kabara gaka ri ona ko nda gukiro ni wambiririe mari mecine maitu mau ri no eke wega tondu nginu kaithu to ngigeraga riria ndirathie ngari igakwame gatinduke kenda kugwaka roike hau to ni ngukigwa ruo riu ri barabara yo mundu wetirwo Maina ituikite ruo maithori ma andu agwitu Karinga tondu matura moragia ona gukigwetanio kiugo gia kuga bara ino ni gwakwo ri kahihi gutakire mundu maragiriria na tondu waigua ri kigumo noyo constituency Kenya ikona ma MP matano Take jokere the only constituency in Kenya ikoragwo na mabunge igana na ni ngumatara wa mbere ri ni uri uthuritwo etagwo Joseph Munyoro wa keri ri ni Sabina Wanjiru wa Chege uyu tu aniwe mwene kiama kia Uhuru wa gatatu ri ni Senator Njũnyũtu aumite Gathera Gathera yari kigumo yacokirie 2010 wa kana ri ni Veronica Maina Veronica Maina umite Kangari mubunge wa gatano umite kigumo etagwo Betty Maina mwena togato okay koguo National Assembly twina andu ana 4 people 3 people aria magi uko makiaria uhoro wa barabara ya Karinga Senate twina eri Veronica Maina wa guthukio na Njũnyũtu wa guthurwo ngakiuria atiriri kahihi gugiciaraga urwo na mwene ikairie tondu twina andu atano takara no gutiri urariria barabara ya haria mainuka kuhenania marathi makera andu atiriri Ruto aheo kanya ni gwakwo please hatire bata wa kuhenia andu bara ni gwakwo na mbeca itirekirwo tondu riri karuga yaga mbeca cia MP cia gwaka bara ithiti MP wa Kiharu MP wa Kiharu ri turiganitie nake haria Kinyona wika mukabi Maina ri kamukabi na mununga ri wikuria murimo ri wi Kiharu ona kono gukirugama mununga uge ndindi nyoro ndutuhe mbeca mundu ithu twake no gutire mundu waragia koguo mugeithike muno andu aitu mwikundu gwetirwo Kangari ndambiririe na kau karuo ni njo cio turaria na kuria muthithi mukigeithike muno andu akuria Kahumbu na andu akuria gwitu Kinyona ward mugeithike muno handu hothe muri na gukiragwo cia mburi ni hia ucio ungi wi hau mwira hingurira TV twariririe maria macacite matura-ini thai thathaia Ngai thai. Thank you. Nwega Kimani Kenya bengo negereria mwaro tondu o hau waziri atema ndeto ni tongoro tugimemurika ni tondu wa haria tukinyite thini wa utongoria na uria andu mathite na mbere ringi kwina no maruga ni kwirirwo ni ukerirwo koguo tongoro tukimurika maundu macio mothe na mirutire ya wira uria ihana thaici mwaka wa 2024 no mbere nene moro ndimeraga ni kukwanya moro ni kugwitu Nairobi tuokire imara na tugitiga twera cifu wa moro angigatuona moro ihinda rigukiria wiki igiri muingatu tondu icera rigukiria wiki igiri riri kurigithia investor kuma moro macokio Nairobi koguo ngatho nyingi ni kunjita nditimura no muthenya wa umuthi na ndikiuge ona ni ndikiri na uru Ngai no amenyereire na ndoragio nĩ tha cia Ngai ino Nairobi tandu ni gwakiomire tukiri ukuo koguo ndire na maingi ma kwaria
andu agwitå nä ega no tå ratindä ona ithuä tå tiagä mathä na tå ngeria wamo bara ona ithuä nä tå rigagwo rä u na må nene witå nä we å kä gayaga mbia cia finance na bara cia gwitå ngari å ngä thiä tiga rä u ithuä Ngai atå hete ngari ä kå hota kwagarara marima ma gwitå ngina Moro town bara ngari ĩmathungũkaga ũrĩa ngari nyinyi cithungũkaga bumps no nĩ tũrakĩhopu nĩ kũrĩ ũndũ aragĩka tondũ ambunge a UDA kuma Mount Kenya nĩ matuĩkĩte ona ta thirikari yao kwĩranĩra indo itakahinga so ona ithuĩ tũkĩrĩ ona hope wa mbere nĩ kuga nĩ tũrahopu bara ya Moro kuma Njoro tuĩkanĩtie ũguo ũkĩumĩrĩte nginya Mau Summit atĩ nĩ ĩgatiga gwĩkĩrwo iraka yakwa fresh tondũ kuma ndohĩgire bara ĩyo ĩtũrĩte ĩhũrĩtwo iraka rĩrĩa yathondekwo ĩrĩa ĩngĩ nayo ĩtuĩkanĩirie Moro town it's the worst ya kuma Moro gũthiĩ nginya Gĩbunje connect na kũndũ kũrĩa bara ĩrĩa ya the northern corridor ĩyo nayo ĩgĩte marima proper so maũndũ macio mothe nĩ megũbatara kũrorwo tondũ gũtingĩtuĩka ikaria Mount Kenya wĩra witũ no gũgĩikia kura na gwakinya nĩ maendeleo gũtuĩka ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tũrĩonaga no kũigua tũrĩiguaga which is wrong koguo tũkĩrĩ gũkũ tũciaria sure yes thank you na gacokia ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa gũtuonera mahinda tũkorwo tũgĩkĩaranĩria na tũkwambĩrĩria ro hau na mũtemire o ũcio mwatemana nĩ tondũ atuĩka nĩ thirikari wengi kana nĩkĩ uhoro wĩgiĩ state capture maũndũ macio mothe no reke tũkoke mbere hanini nĩ tondũ president nĩ mũndũ mũrakaru mũno nĩ tondũ wa itonga itanga iria iragiria wĩra thirikari yake ĩhote kũruta wĩra nĩ arairia andũ ũhoro wĩgiĩ housing na arairia andũ kũu nĩkuo actually mbeũ njĩthĩ mekuonera mawĩra na njĩra nene mũno makĩria no rĩu akĩaria rauga kwĩna itonga imwe ikoretwo ikĩgeria kũnyita mbaru ciĩranĩro ciake na njĩra ya gũteng'era magoti-inĩ nĩgetha makorwo makĩgeria gukorwo makihingiriria tabarĩra ici nigetha itigagithie na mbere na tũĩ thĩinĩ wa Friday ũrĩa kwagwethire na igoti nĩ rĩakorirwo rĩgĩtua ũhoro wĩgiĩ housing levy ndĩgũkorwo ĩgĩtinio rĩngĩ ndeto ĩrĩa rĩngĩ tũgĩkiuga no ĩkĩrakarie mũthamaki na ngathĩti ũmũthĩ ya People ĩkugĩte nĩ mũndũ mũrakaru mũno tara consort maybe mũndũ ũrahũthĩra gĩthũri my way or the highway no tũngĩtua kũmũrĩka waziri twambĩrĩrie nawe rĩ nĩ thirikari na thĩna kana nĩ andũ arĩa marenda kũhana ta mangĩnyita thirikari mĩgwate na njĩra ya kũhũthĩra magoti one Maina na nĩ wega mũno tondũ tarĩu ũhoro wa nyũmba twaragia rĩ andũ arĩa mekũrĩa Moro na Kĩgumo matinyitana really I am sure they are wondering what the fuss is this niki kurathio hĩndĩ ya Kibaki rĩ kwaragio nĩ mũtumia wake igũrũ rĩgiĩ mũrimũ wa mũkingo atĩ ciana igatigwo cia ndigwa teithaniai na ithuĩ tuhũrane na mũrimũ kĩng'ũki kĩmiri rekei tuhũrane na mũrimũ wario ũguo rĩ nginya atumia arĩa kũrũme kũrĩ icagi-inĩ arĩa o makuĩte na ario magakuo magatigĩrwo twana rĩ twa ndigwa rĩ nĩ maranyita Uhuru Kenyatta oka rĩ aria ũhoro wa gũthondeka bara na gwĩkĩra thitima rĩ na aria ũhoro wa atumia kũrega kũrĩhio kũgĩa ciana mathibitarĩ free Linda Mama rĩ every person in the village understand Kibaki rather Kenyatta senior rĩrĩa oigaga andũ mokĩre tene na macembe mathiĩ makarĩme tũhote kwĩhe irio rĩ andũ mehere mabarabara gwĩtia tũgĩkora nĩ ũrakorereire Kimani no amenye ũguo mũng'etho ndũrathiagwo nĩ andũ anini na athuri kwasa kwa ina watho wari hwate okorwo nĩ umira buroti ndugako ungimira buroti wi muharu ni wanyitwo ndugathie buroti utari kindu kuko nandu ni manyitagwo ukarorwo muhuko waga ciringi imwe kana igiri kana ithatu ugatorwo njera yari njira ya ku discourage andu atiriri woimira mung'etho kung'ethia watiga mugunda wa irio niki Kenyatta akiambiriria maundu mau akiuga na tujenge na harambe tujenge taifa harambe tujenge mashure harambe tujitegemee harambe nyimbo icio cirainirwo nginya rĩrĩa tũraumire ũhĩ-inĩ tũragimara Nyayo kari wĩra wake wale wa kuga nitafuata nyayo za baba wa taifa mtukufu mathukuru harambe kurima macembe irio andũ makĩhota kwĩhe irio niwe Kenya tũthiĩ twahoya irio Maina niwe tũthiĩ twaheo irio for the first time gĩkũyũ-inĩ nĩ hĩndĩ kũrahoirwo irio nĩ ambunge aitũ matware Sumari na Turukana na Maathai na Ikamba makihoya irio cia misaada iria maturite maheto traditionally gikuyu gitu ndironire gikeheo irio Mwea ndironire gikuyu gitu gikeheo irio Kaharati ndironire gikuyu gitu
gikiheo irio mathira ndironire andu makihoya irio maundu te ndaigua koguo President William Ruto agikaya na kuga ni arahurwo nyumba ri andu mararigwa atire gicagi-ini what do you mean nyumba ni nyumba iri guturari horo wacio gutiri mundu tene nyumba gicagi koguo ri aria meguko Nairobi ri nyina wa SK ndamwirite SK ndagwite komagaja nie ndi ndahura thimu kwi maitu mugure ngamwira ni ndirakomaja koguo issue no ya housing ti issue national tureke ngurie ni turukana uriku turari horo urona nyumba cikironjwo turukana ni muri murona nyumba ikironjwo Garissa ni muri murona Maathai na Naroko mathiete kuronjerwo nyumba ni muri murona Ikamba rigithie kuronjerwo nyumba Kitui koguo kiuria ni kiriku nyumba horo wa nyumba roima koguo gwenda kwira andu atiriri housing issue is not a national issue twambiririe uguo uyu ti undu urahutia ngoro wa mathina maria maragia nyumba itu ri ndimiariririe ta Gikuyu ri ona ti nyumba maundu maria maragia Gikuyu gitu ri atumia aria maranjirorera thaa ici makiruga ngima athuri aria maranjirorera makimeria twiri kana meme kawa-ini makiria mandathi kana andu aria me micii generally magitwirorera ta aria ta maitwe haria turuturu nyina wa githiji gutiri mundu ragio ni thina wa nyumba ati ni national problem ko turaria cio gima wa mwiri ri ati kuri andu maragiria a implement ugima wa mwiri gwaka mathibitari kana turari horo wa githomo ri kana kuri andu maragiria turime ri kana kuri andu maragiria thitima ciikirwo ri kana kuri andu maragiria tucokie indo cia muingi iria ciaiyitwo cicokerio thirika ko turaria maundu mau ri gutiri mundu tanginyita gwenda kwira andu atiriri Maina uhoro wa housing levy ti uhoro andu marahota kunyita urathie na kuna nikiro president kikirakara tondu ariri Maina president ndagiritio gwaka nyumba na niwe gatugi uguo megiriria maria arauga ni aragio ni itonga ri iria kuretwo akihura kuma 2020 itonga ici aturaga uga ciramugia ri no tukiuga hindi ari deputy president ri itonga ici ciina hinya na ni cia muhuraga tondu ni cia giteithagio kumuhura ni thirikari nima riu ri ndari mwana ngongo niwe wina ruhiro rwegireti rwa kuwa karati niwe wina ruo thaa ici koguo Zaki angigia Ruto ndarabatara kuria mundu kumunyita no kuhingurirwo thitango mahitia mathomo pino code kana mathomo constitution ire iho thie nyito ndorwo njera kiu kigiragia itonga icio ciramugia asinyite ri kiu kigiragia acianike ndurika ri toria Uhuru anikire andu aria mamugiaga 2015 na akimandikira bunge andu igana ria 74 akimandika akiuga ngania na ngania bunge niyo maragia na rucio amwe wao ni gakobutete wira to methirikari-ini yao andu amwe aria maragia Ruto ri methirikari-ini yake ma minister mamwe mara frustrate Ruto wira wake ri me cabinet yake na agiama maumita Gikuyu-ini yes I can say this for sure ati andu aria maramugia tithwe tini na SK ina tiwe ni andu aria mekuria uria igoti rirera Ruto ri for the clarity of the matter arero atiriri na atige kwigwatia ati kwina itonga arero atiriri William Samoei Ruto ithirwo nairo hinya akanyumba no tiga kurenga Maina igoti uguo niguo arero atiriri Uhuru uria rari ho ri na Kibaki uria wari ho ri ni makaga nyumba housing program yambiririe 1974 ni Kenyatta wa launchire nyumba cia mbere kuria Huruma sorry kuria Buruburu phase 1 niguo gutiri mundu uri warengwo igoti nyumba ciakagwo na tax gutiri mundu uri warengwo igoti kia hinya na igoti riroiga atiriri Maina kihumo ndoritio kana no wende kurengagwo igoti tondu public participation article 25 no nginya uria andu kana ni mekwenda kurengwo mbeca mekirwo ndu fulani riu ri tondu no warenga Maina igoti no warenga SK igoti riri na waiga nira makira nyumba ati niguo uthondeke mawira ma andu ri no akohira ruthoro rwa kurenga magoti ma igoti ri koiga atiriri your excellency build the houses but don't tax unwilling Kenyans koguo megwatia maya mena Ruto ri ni rogora tungimwira Ruto has mastered the art of our parents atene aciari aria maturerire ri Ruto ne menyete aria maturerire tondu kwa ina ngaragu muno miaka iyo ri na ni kwahutagwo muno ri muciari ekira mathabu one ciana ici ni irarira Maina na nda undu arika athiaga akenja cienja na nduma cianake agoka nacio agekira nyungu agacoka akahagira magacokereria na twana agituheaga ngano cia tene uria kwari na marimu irimu ria na ritho ng'ongo irimu ria kona mutingo mundu ari na matu matatu kanda ka ukira ko guo gakora kena igunyunda kahe ka mutu wa iboco kahanyire mutu wa iboco guo gakigwa gwa gitoka gakiria nyama ngano icio cikaiga twana mami kai niguo no hindi yo ri arenda twana tuki atia tukome arenda twana tukome tondu cienja itie chamuka ndoma cianake itie hia twana twakoma ri maitu agakona mwihoko ni gugakea au magari agetha irio ciake cia ciana ngano icio ciothe ciena Ruto ati ni aragio ni ngania ni cienja
acamurire nyumba ya Mumbi aya na nyumba ya Mumbi no cienja yetereire ihie na gutiri muramuria maitu to ni nyonire wa munya iriguri kagura thiete okay aya Kimani tuguka haha ni tondu o hau athirio kirari ni gukoretwo kwina mateta kuma gwi thirikari uhoro wigie acirithania corrupt aria marahuthirwo ni itonga imwe na nigetha magerie kuhotomia mitaratara ya thirikari tariu uhoro wigie housing president Raul na njira atire ni uguthondekera mbeu njithi mawira andu ingi muno makiriauraturari uhoro wigie unemployment na gacoka muno cio ngiko atire ni gukoretwo kwina unyihu wa nyumba na wandu ni mekuona nyumba decent cia thogora mangihota gukorwo makigurira no ni igwa uria thirikari iraugire aca mutikarege andu mbeca ri no undu wa mbere ni wega kuga ati manifesto ya President William Ruto ni ari na pila ithathatu na imwe yacio yari housing na kiria giatumite housing ikorwo ipira imwe icio ithathatu ni kuga ni kuheana nyumba na ni go create employment kuri andu aya matari mawira ni undu wa nyumba igiakwo na no wega mundu gwiciria uguo but again ni wega kwiyuria niki giatumaga thirikari cikorwo nicio ciakoragwo na public functions nyingi thirikari nini gutiagite na wana biashara mena uhoti tondu economy yari nini wa gwika maundu maria thirikari ingihota gwika bururi wi gukorwo gakinya ta haria Kenya ikinyire ri thirikari yagirirwo guthie kiyeheragia kuheana services iria ingihota gutuika offered the private sector ne ciike wega thirikari iheane kindu twitaga enabling environment uguo ni kuga thirikari ikera andu inyue mwenda gwaka nyumba kai no niguo nyumba ici cienyu ikorwo ci cia raithi undu wa mbere uria tugwika ni tukumuhe mugunda free of charge wa keri ni tukumwehereria magoti maindo iria cirahuthika gwaka nyumba icio niguo mu create employment kuri anake aya bururi uyu na wa keri mucoke muheane nyumba ci mwake nyumba cingihota kugurwo na mbeca itari nyingi ko thirikari housing policy yayo ni agutaithia andu na kugwithia bei ndiagirirwo gukorwo ikioya igoti niguo ihote gwaka nyumba icio yagirirwo gu create enabling environment ya create enabling environment the private sector aria me kuruta mbeca ciayo with guarantee from the government ati nyumba ici ni gwika atia ni ikugurwo ni civil servants na andu aria angi mangienda gwika atia thirikari yagirirwo if it has to korane poto iria yao itagwo boma yangu niguo andu makaingira boma yangu ukagura nyumba ukariha down payment iria ikuneo andu aria maraka nyumba no ti thirikari guka kunjitia mbeca icoke oe mugunda wakwa tondu mugunda wa muingi ni wa Mukenya wothe yake mugunda-ini tuhu ni njitirie mbeca icoke arikie nyenderie nyumba. You see, that doesn't make sense. Ciro cio ngĩutwara kũrĩ jaji wothe nĩ gũkwĩra atĩa. But again, come to think about it, thirikari kwĩgwatia atĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩnene kĩratũma ĩke ũguo nĩ gũ-create employment. Statistics iria ciĩkuo ironania housing is not, kana constructions, ti ĩrĩa ĩcreataga opportunity nyingĩ cia employment. In fact, opportunity nyingĩ cia employment ũngĩrora statistics ĩcreatagwo na manufacturing. Tondũ kĩganda kĩmwe ũngĩthiĩ EPZ rĩ, urore andu aria marauma kũu rĩ, ũngĩcreate iganda ta icio every county gũkorwo kwĩna manufacturing ĩrathiĩ na mbere rĩ, you will create more employment kũrĩ no ĩngĩcreatwo nĩ sector ĩrĩkũ, nĩ sector ya housing. But again, kwĩgwatia atĩ kĩrĩa kĩratũma maũndũ maku mage gwĩkĩka nĩ ũndũ nĩ kũrĩ andũ marathiĩ igoti-inĩ magakora corrupt judges, makora corrupt judges makamahaka nĩguo cira ũcio wage kũhetũka nĩguo we odile your process in yaku. That's a very big lie. Wabere tugaga whoever alleges facts must produce evidence to the effect of existence of those facts. It's a law of evidence. You allege facts, produce evidence. Agikoro president ena wĩira wa andũ arĩa makoretwo makĩgirĩrĩria maũndũ make mathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa corruption, nĩ adduce evidence. Auge ndĩna wĩira wĩigana ũũ, igoti nĩ rĩrĩ employer wa judiciary wĩtagwo Judicial Service Commission. Judicial Service Commission functions ciayo nĩ well stipulated katiba-inĩ ya Kenya. Imwe yayo nĩ gũtigĩrĩra judiciary nĩ ĩraruta wĩra ũrĩa yagĩrĩirwo. Besides that, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo EACC.
hiyo nayo ni ya guchunguza economic crimes iria irekika bururi, corruption being one of them. Ugikorwo wina evidence twarira EACC, ucoke ringi utwarire Judicial Service Commission, umerero raia andu anyu uria mareka, right? Niguo judiciary through Judicial Service Commission na EACC machunguze na mahota gwika atia. No ndungitwaraga watho tari mukinyaniru igoti-ini, na igoti ria kwira watho uyu ndukinyite ithimi cia watho ucokie uthondeke uria kwagiririo urehe ukauga ni hake. It can't work like that. So the president no ginya acagure tando the president at his disposal ena economic council no ahote gucagura legal council ena attorney general uria ndiraigua ngina ona ketha ingi mawatho mangi onaga makihetukio kana matwikite assented to. The last time turaiguire ngina national seal iria ugiciria a bururi ni irarutwo kwa attorney general itwarwo kuri head of public service. Right? The implication ya maundu ta macio ni very serious. Angikorwo wina attorney general utahuthiraga ri, wina legal team ya guku-advise wita president na bill ya uma parliament, utana me assent, ndugaikaria andu aya aku thi muthondeke bill iyo ndu mwamitwara igoti-ini ndikugwa ri, uroria judiciary ki. It is either you produce evidence ya kuonania judiciary ni corrupt, right? Niguo makinya ma watho moyo kware muguo ri we uthi wikare thi na timu yaku ya mawakiri iyo niyo yagirirwo gukorwo ekinegenio kurio niki kiratuma mutuhe watho na mukoga watho ni mukinyaniru wakinya igoti-ini rikauga ndwikite atia tukinyanire. Thank you. Tugicokereria tugukorwo tugithii na mbere na kubrika maundu maiganona marathie na mbere na kuhutia a Kenya na maria kuratuika thina wamo muno ni thirikari iyo ingi na Kimani ni ukuririkana waziri ari thirikari-ini wingi. Katame tuikirie. Katame tuikirie rega tugicokereria tukorwo tugiukana na tugicokereria na kumurika maria marathie na mbere bururi-ini na no twarire gutukira Facebook kana thini wa X na nigetha tukirane tondu ngwiraga kimenyo mwe ndagituraga tugathie kuraihu ni turacoka. Kameme TV. Identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Dettol Soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts in kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial *811*620#. Stay 5 degrees cooler. Body odor is caused by germs, and on active days, the sweating and odor are more. That's why you need the new improved Dettol Cool with up to 5 degrees instant cooling sensation and odor protection. Be Dettol sure. Umako
Niki Bagu ni gukoro kinyite guku thainya kaendeaga ndangari Ike ngwire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku Are we together? Uramaanisha atia? kenjokire ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene Ni maundu mariku wambia. bore kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanua kau kagutwire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa na mucelana koro we naguo we Niki wona nie ndeka. ona batire ukoro wikirite marinda we We. ungirwo ndu ngigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tondu arakara wikaga atia ona ndui ni ugota ucio mukoragwo naguo ndiendaga ni ati ungi utangika we ruo yake ndanguteithia naki ni ndioe no mekire ugucagia thaa ici nikiraguthukira we serious niki kiraguthekia That's nice. agecheza no no ageria hi we moru Oya, ngatho cia mwanya thengio muno makiria ni twagicokereria turathii na mbere na gugikiaraniria na tugaga ni kwendana kwa mwaria gukiura kwa mukiri kworire tene kiri ngoro ndakwira gitihotanaga reke tukiarie na nigetha twethe gacira ni tondu kuria njira ni kumimenya turathii na mbere na kumurika uhoro wigie mirutire ya wira ya thirikari na uhoro wigie ciraniro iria ithiete na mbere ringi kana iria thirikari yeranire na haria maundu makinyite thaici na kurukimania twira horo igi manufacturers nio magiro kuro magithondeka beceri mawira maria maige muno makiria gathite muthe kuga mena mathire no ya people ya business day no wazidi gutwikaga maundu maria maraturia umuthe na maundu maria maratuma thirikari yonekete regucia kuhingia ciraniro ni haria twaikitio kana twatigirwo ni thirikari iyo wengi na thaici ndora no amenya uria thiete andu aria maronjorithia thaici ni maroria gutiri undu kungikwo nigetha at least tuhote gu control ndora eno no gwatuka mathiri maria thirikari eno iratutigeire na commitment nyingi nicio itumite ringi maundu makuru makigucio na mau road iyo turari horo wayo nikio twagite gukorwo tumeinikireire atire maina one ne wega disclosure thirikari yo ibrimagwo muno ri ni andu amekuo ri yari kuo miaka iko actually miaka kenda tondu thirikari yo ile 2013 ikihera 2022 uhuru arathanire miaka kenda na mundu uria wari deputy president miaka 10 niwe president ithaici mundu uria deputy president ithaici ari ku miaka 5 mubunge wa Mathira ma minister mamwe ma maria me thirikari-ini yake marari thirikari-ini iyo ingi me bunge okay riu ri acio menda first of all nyenda kwamba kwira andu atiriri nie ni Uhuru da supportaga ona ndiari thirikari-ini yake muno ndokire miaka iri ndaingirie 2020 January ngimwandikira marua ma gutiga wira January 2022 mieri na mbere ya githura niguo jehere thirikari-ini thie ngarugame gite gwitu kigumu ucio niguo watho uria wiho wa civil state officers you must resign koguo ngitiga thirikari iyo no tondu nyumba itu ni yari na kaundu ka mihurire na ndigetaga kamurimu he kamurimu karahitukire kirima-ini gitu karahituko guo ta homeria ikuo andu maramena muthamaki wao marauga matiriaga para maroiga matiriaga damu na maroiga matirenda maendeleo mangi marenda Ruto yeah they said these things na magitwira marenda Ruto which was okay niwe ne aragiukire mwana wa mutheni riu wikuo riu atheni mokirite muno na itonga igirite muno no ndutu iraciria na guku icagi-ini na ndaa thirikari iyo ri iyo yari njuru muno yatigire yenja irima ri tondu deputy president ari thirikari-ini iyo na ndacenjirio tiga hiyo uria gachagua gugicenjio 27 ri tondu Ruto ndacenjirio ri kai ne hau athiaga keherera thirikari-ini ne hau ehereire niguo ndagakue murigo uri ukuagwo ni Uhuru ni hau ehereire na andu aitu ri aria twina guku ri gikuyu-ini ri andu aitu ma twirorera ri makinyire ha gwitikia ati mahitia mari ma baba no ti ma maitu mucio wagwa njuragia andu atiriri mamu wanyu na baba wanyu mangitigana ri na mamu wanyu no ramwira baba wanyu ti mwega ri no baba wanyu aturaga thukumaga keinukagia aturaga Nairobi atumaga indo ni cicoke kuria mugathoma wega mukarara na matatha mukarara wega iratu ni njega mugathoma no mamu wanyu turoiga thoguo ni urire Nairobi thoguo ni ariganirwo ni aciarite
nĩ niĩ ndatigĩirwo mũrigo wa kũmũtwaraga thukuru, kũmũhũragĩra nguo, kũmũrugagira, kũrĩmaga, no ndarera ciana mbeca iria mũthomaga mĩgate mũhakaga thiagĩ na nguo mwĩkĩraga njega. Thoguo ũcio muonaga Friday hwainĩ mũgacoka mũkamuona nĩ athiĩ mande kĩroko. Ũcio nĩwe hinya wanyu. Mũciĩ ũrĩkũ? Mamu wanyu akamũmenithia gwĩ ciana rĩrĩa mwaigana rĩ mwarĩkia gũthoma university mũndũ agĩaga kari. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo aumaga kwa mũthuri na agatiga mwĩta mĩrura. Hĩndĩ ĩyo mũthuri nĩauma Nairobi nĩaga hinya mwĩrĩ mĩkiha nĩ yathira hinya acoka kũrĩa gwake. Etereire ciana na mũtumia mamwamũkĩre nĩ wĩra ũrĩa arutire mĩaka 20 mũtumia agathiĩ agatũraga athiũrũrũkaga gwa ciana Komarok, Gĩthũrai, Nairobi, Roysambu, UK, China. Kũrĩa ciana ciathire nĩ Ngai gũciamũkĩra. Mwetĩkia baba wanyu nĩ mũru, mwamũhũra, mwamũmena atigwa gĩkaria mĩanga na tũgũkũ tũrĩa twatigĩtwo no matumbĩ arĩaga. Rĩu rĩ ta ciana ko mũrĩ agima rĩ mwetĩkirie atĩa maũndũ mũngĩhota kũhũthĩra hakiri. Mami anjĩraga atĩrĩ na nĩ nyendete tũkũti mami mũno maitũ mũgũre kĩgumo harĩa kĩgumo SK. Mami anjĩraga atĩrĩ na nĩguo discuss kaũndũ kau na mũndũ. Mami anjĩraga atĩrĩ na maitũ harĩa ũrĩ umenya ciugo ciaku nĩ ndirikanaga. Mami anjĩraga gũtirĩ mũrimũ mũru. Wewe ngĩciria nĩ ũrĩkũ mami anjĩraga? We no wĩcirie mũtingĩciria mũrĩ no nĩ ngũmwĩra. Mami atũraga anjĩraga gũtirĩ mũrimũ mũru na tũragwo twĩtũhĩtwo ake. Ici mũmenye gũtirĩ mũrimũ mũru ta gũtarũkĩrwo nĩ hakiri. Niĩ ndaciragia kuga kũharwo gatema, ngeciria hiya kuga kũmunyũka njuĩrĩ. No mami atwĩraga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũrimũ mũru ta gũtarũkĩrwo nĩ kĩ? Twatarũkĩirwo nĩ hakiri. Tũkĩaga kuona kĩruru kĩrĩa gĩakĩrwo mbere itũ gĩa kũmena baba wa indo, baba wa mũtũrĩre. Twetĩkia maitũ ũrĩa wĩna thĩna na baba na kũmũmenithia, tũkũmũmena. Koguo rĩ, thirikari ĩyo rĩ yarĩ ya kĩhiko kĩu kĩarĩ gĩa baba na mami rĩ. Tondũ kĩhiko kĩu nĩ gĩathiĩ nĩ baba gũkira nĩ mami gũtindaga kĩaria rĩ. Twetĩkia atĩa baba niwe warĩ mũru. Koguo ũhoro wa kwĩragwo thirikari ĩyo ĩngĩ nĩyo yatigire marima. He kaũndũ kwenda kũmwĩra. Niĩ na thirikari ĩyo na ĩkĩgweta niĩ ndingĩkorwo ndĩho mũno tondũ ndarĩ mĩaka 2. For 7 years I was not in government. 7 years. Ruto arĩ thirikari mĩaka 9. Niĩ na ngĩresign ndamũtigire kuo. Koguo niĩ ndamũkorire kuo mĩaka 2 ngĩruta wĩra ngĩthiĩ ngĩmũtiga akĩrĩkia. Ta moragia atĩrĩrĩ Maina tondũ Ngai nĩekũhete mũgambo na we wĩnao maita maingĩ niĩ na SK tũtiũkaga mũthenya. Ta mũrie andũ acio makwĩraga thirikari ĩyo nĩ yarehire thĩna rĩ. Ruto arĩ ho. Yes. Gachagua arĩ ho. Yes. Bas nĩ tũkire kĩhiko kĩa gũithio nĩ mũthuri na mũtumia. Reke tũtige ciana citige gũkĩga. Ciana itige ũrimũ wa gũtua nyina nĩwe warĩ mwega mũno. Citige gũtua ithe arĩ mũru ũguo meragwo nĩ nyina. Koguo maũndũ marĩa mothe meragwo marĩ moru rĩ mekirwo nĩ thirikari ĩyo rĩ nĩ marĩkũ? Moigaga nĩ economy ĩrĩa yathũkire nĩguo. Very good. Maina tondũ nĩ gũtuĩka thirikari yatigire yakomba. Moigaga atĩ makorie mathirĩ nĩma. Akĩrĩ guo kũrake na thirĩ. No Uhuru arakombire tandĩka hau. In 10 years Uhuru arakombire 6.7 trillion. Mĩaka 10. Ruto in 1 year akombete 2.6 trillion. Mĩaka ũmwe akombete 2.6. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ Uhuru akombete 2.6 na mĩaka 5. 5 years Uhuru akombete trillion 2 na ithatũ ciarĩ ithatũ. Mĩaka ĩyo agĩũka gwetha re-election nĩcio akombire ici ingĩ 4 na ici 4 akomba rĩ nĩ tũronire nĩ economy ĩrĩa yagwa. Twahingĩrwo nyũmba ta ngũkũ athuri twanorera nyũmba nĩ kũrugĩrwo nĩ atumia covid tũtiaumaga. Twarĩaga tũkarara na mĩthebeo. Nĩ atumia gũtũthondekera tũirio tũmatunda na kũrũgarũga na twana. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ciana nyingĩ ciatũmenyire. Tondũ tũkĩrĩ nyũmba Uhuru ona atĩrĩrĩ economy ĩtirakũra. Industry icio ciragwĩtwo nĩ mũthuri ũyũ rĩ itirahota kũruta wĩra. Andũ matigathiĩ gũkua. Mbeca icio ciakombirwo rĩ nyũmba itũ tarekei ndĩmũrie tondũ ikũria Maina kĩhumo. Tarekei ndĩmũrie nyũmba itũ. Mũndũ mũgĩkũyũ ũranjĩndorera ngũrie kĩũria. Mbeca icio ciakombirwo nĩ Uhuru China rĩ na cigĩkombwo nĩ Uhuru Italy rĩ athondeka bara cia mau rĩ enja damu Karimenu, enja damu ya Naikuru, enja damu ya Kirinyaga na enja damu ya Nagũkũ Ikamba-inĩ rĩ. Mbeca icio ciakombirwo nĩ Uhuru atũthondekera mathibitarĩ atuoera Kenyatta amitwara Uthaya. Atĩ Uthaya level 6 nĩ kana gaciarĩtwo nĩ Kenyatta Hospital. Na Kenyatta Hospital ndĩrĩ yaciara kana kangĩ. Tiga kamwe gaciarithirio nĩ Moi getagwo Moi Teaching and Referral. Atĩ thibitarĩ ya kũribandũ. Uhuru akomba mbeca atũkĩrĩria reri yarĩ nguo rĩ. Reri yarĩ nguo. Amĩruta Nairobi amitwara na nyukie. Reri yarĩ nguo. Mbeca icio ciakombirwo nĩ Uhuru nĩguo ciũke ciake maũndũ ma nyũmba yanyu rĩ. Ciamũthondekera gĩthomo gĩatuĩka gĩa tũhũ tũrarĩhaga tũhũ rĩ. Atũthondekera TVET anake marathiaga gwĩka skills.
ni ndathiũrũrũka bũrũri wothe ngĩraga andũ meyandĩkithie thirikari nĩramarĩhĩra nĩguo magĩe kothi cia mo andũ aitũ ona korwo no thirĩ warĩ mũingĩ rĩ githĩ tigĩkũũ kĩrateithĩkĩra na thirĩ ũcio njoke ndĩmũrie angĩkorwo nĩ gĩkũũ kĩrateithĩkĩra na thirĩ ũcio nyũmba itũ rĩ angĩkorwo nĩkĩo kĩrateithĩkĩra nĩkĩo gĩkarĩha gĩko iki nĩkĩo gĩkarĩha gĩkĩo iki na tũkarĩhithio nĩ Baruya tũrĩhithio nĩ Jaruo tũrĩhithio nĩ Maathai tũrĩhithio nĩ bũrũri wothe thirĩ ũrĩa gĩcunjĩ kĩingĩ mbeca icio nĩ tũtwarire rekei ndĩmwĩre rekei twĩtheme irumi tondũ kĩrumi na thahu na mũgiro nĩ mahiga matatũ matakatigana na ithuĩ nginya tũgakua rekei tũtige gũthoragia andũ twĩtĩkĩre atĩ gũtirĩ irima rĩatigire rĩenjwo nĩ andũ aya nĩo marenja marima tondũ mbeca iria cirakombwo tũtiraciona cia huru tuonaga rĩri tukona barabara tukona damu ici cikombetwo 2.6 na no wega njũria andũ aitũ hau ũranjendorera ũrĩ kuma turuturu maitũ rĩ we ũranjendorera wĩ moro rĩ we wĩ kĩharũ rĩ mũnjĩre nĩkĩ ũrona kĩerũ na thirikari ĩno nĩ ũndũ wa mbeca iria twakombire at least cia huru nĩ monire mabara nĩ monire thitima nĩ monire maĩ ici ikombetwo nĩ aya maina rĩ niki kironeka kuo ohoro ko ni kwa ina thina wari hori ngirikia gaka ni guthoerere murata wakwa ri oko kwa ina thina ri thirikari iyo ri wakiritirwo ni andu eri wa mbere etagwo William Ruto na wakeretagwo Uhuru oko kwa ina thina nima oko gutiari thina ri twitikire atiriri muremwo ni ndugo egwatagia ki ni mahiga we Kimani mwendera waku hana atia ni tondu woria maundu maikarite tha ici nginya economically na rĩngĩ tukiuga rĩngĩ gũtirĩ ũndũ maybe wĩkĩtwo so far toko nĩ turagĩtengera mũno tondũ no mwaka ũmwe ũguo na tũmahinda tũnini hihi nĩ turagĩtengera tondũ aiguire Mudavadi na ihinda iritũ rĩa kũgeria gũtarĩria na kũhe andũ mwĩhoko uga nĩ raiguire irio nĩkĩ kĩratũma andũ mahane ta megũkua ngoro na ihenya ũguo Bwana Kimani no wega nyambe nyongerere Bwana Zaki ndĩmwĩre atĩ mũndũ ũrĩa warĩ chairman wa budget committee na ngina maundu ma mothe na finance for 8 years for ngina mangĩkongerera mathirĩ ũmwe wao nĩ Kimani wa Icũng'wa na arĩ very vocal mathirĩ maya marerwo maingĩ moetwo rĩ Kimani wa Icũng'wa ngina nĩo macenjia ceiling ya kuongerera mathirĩ marĩkũ ebunge o ũyũ wĩkuo leader wa majority wa gwitũ mũciĩ oya maratwĩra ũrĩa mathirĩ maya moirwo na matiũĩ kũrĩa maumĩte wa kerĩ no wega kuongerera Zaki tuge atĩrĩrĩ thirikari ĩno nĩ approve-irwo mathirĩ mĩaka ĩgĩthira mĩaka ĩna megũkorwo mena mathirĩ ma 4.5 trillions in 4 years tondũ marĩa ma approve-irwo mekũheo kahora nĩ IMF na World Bank waturanĩra na marĩa mekuo in 4 years thirikari ĩno ĩgũkorwo yoete mathirĩ ma trilioni cigana na noguo Zakiuga nĩma atĩ mĩaka 10 thirikari ya President Kenyatta yoete mathirĩ ma 6.7 trillion right kugo no wega kwamba gwika atĩa kuonia Kenya uria bũrũri ũhana na ithuĩ tũtirĩ haha atĩ gũcocera thirikari nĩ njũru naki tũkire kwĩra andũ ũrĩa materagwo nĩ ambunge ya UDA tondũ mokaga kũhithĩrĩra thirikari number 2 nĩ ũndũ ndĩroraga na njĩra ĩngĩ ũngĩingĩra thirikari-inĩ na uge wakora ikũmbĩ rĩtarĩ mbembe onaki right na we nĩ waheo mũciĩ wakora ndũrĩ kĩndũ ikombe nĩ ituĩku gũtirĩ mbembe kũu na nĩ werwo kumanagia na hau ũmenyo kĩrĩa ciana irĩrĩaga na andũ ĩrĩ mĩciĩ yothe rĩ nĩ kũrĩ maũndũ tuonaga magĩkwo ma gũtuonia na nĩ makorwo kwĩna kwĩna ũnyihu angĩkorwo thirikari ĩno ndĩakorire mbeca rĩ nĩ kũrĩ maũndũ twĩtaga austerity measures marĩa thirikari ĩkĩraga into place makwamba kũmuonia andũ aitũ ti kwega gwĩtwo kwĩnyerekia twĩnyerekie tũgathe mĩcibi niguo tũhote gwĩka atĩa kumĩra handũ haha tũrĩ tandũ ti handũ hega gũtirĩ ona ũmwe austerity measure from 2022 October William Ruto oya thirikari ngina ũmũthĩ there is no single austerity measure ĩkĩrĩtwo nĩ William Ruto ya kunyihia mahũthĩro ma thirikari marĩa matarĩ important aingĩra ũgũgire budget ĩrĩa yarĩ kuo ya 2022-2023 nĩ amba kweheria 300 billion in actual sense nĩ kuongerera ongereire mũndũ waigua tũkeria maheni oke atwĩre nĩ kuongerera ongereire kĩ budget no koguo augĩte kwa bamenyite arenge bilioni magana maigana matatũ akĩongerera budget ya gũthiĩ State House ĩkĩongererwo budget ya office of the deputy president ikiongererwo office of the deputy president na office of the prime minister ĩrĩa atumĩte tũrwo BBI nĩ njũru mũno nĩ akuongerera itonga mawĩra athĩni makĩrĩo nĩ thĩna ĩgĩkiriĩtwo na ĩgĩcoka ĩkĩheo nginya mbia
gina kundu the wife wa prime minister ona kerari aheo gina vote head yake ya mbeca ri koragwo nacio after deputy president na second lady na the president and the first lady kuheo ki mbeca. Now if it is corruption tukuga maundu maria matumaga wone bururi undurare handu hega ri mundu aba kuhinga ihingo ciothe miberethi yothe mbeca cingiurira kamigatha wiguage ngina aria maratutongoria makiuga kundu guku kumite umoria twinaguo no ria andu makoretwo makiona for the first time turaigua milioni 5 iroyo uguo onage njamba cina haha Rift Valley igithie guthaka tournament ya mubira cikuite mbeca ta mafia economy marauma na ndege thiku ici matithiaga na ngari icagi-inĩ ciaturikire maguru ngari nĩ ciamanogirie no urahura kilomita 400 na ngari haha ũngĩoya ndege kũiga thĩ na ndagĩka 30 kanena gukombora ndege gwika you cannot gukombora ndege in less than 200,000 guthie gwiki kugu ndege guthie na gucoka na gugweterera mundu ucio arari almost over 0.5 million acoke athie gathakithie tournament kwa wakuite mbeca ta milioni 4 kihiri right mamba maingirwo guo menya watho wa mbere guhetukio bunge wari wa kweheria kaundu former president ekirite gakuga transaction of beyond 1 million no nginyo explain na gitumi kiari ndungihota gu transfer mbeca utekuga mbeca ici kurire kate ndungithi wikie milioni 10 account no nginyo explain milioni 10 cikumite ko tondu ni ageragia kugeria kunyita corruption na gutigirira mbeca itirekate cieheri uguo ni kuga no thie na milioni igana uguo na ikoni ya njira mundu mbeca ici ikira account yo na ndiuri ukiuria ni mundu na njikete kana no thie uguo withdraw na ikonia 10 million na njoke ndicihure bagi na nyumagare na gutiri mundu kunjuria in the times of President Kenyatta ungiathire ku withdraw more than a million waihuragia form iguthie ngina Central Bank ati zaki ni ukakuruta milioni 2 uti mundu wandikaga cheki ya 1 million acha agikonda herania zaki uti mundu wandika cheki ya 1 million you have to ushi break down agikone cheki wandike 10 cia 9 iko no ndugiandike mwe and then you have to account for them niki giatuma mbeca cicio the transfer no niguo maundu mekama maundu maya mothe ni mutungirwa na magikwo magutuma mbeca tutu nini twena tu tugitege gwika ate no mutingitwira bururi wina thina wina mathire matigitwo matangirihika na inyui no kuigua turaigua mbeca kwanyu hana mahuti ni ciroira tabura right scandal cienje wiguage maguta mararehetwo ni KNTC wiguage ni kurari na scandal ya about 30 billion na gutiri mundu ra investigator na ni magandire the other shocking thing ni ati ni twirika kugia na scandal ya 17 billion maguta ma mutumia weho waugire ni mahala njora ndaho billion 17 sirathiri ugu na gutiri mundu raririe these are mafia economy bilioni 17 maguta ma bilioni 17 rwani rwakirore kadi murihe heu ri waigwa twina ruo na kimani ri na tugire tutiracogera thirikari githe miaka ria Kenya begwire na ngwira ugire kamera yakwa ni ria kana ria tareka na mugaka njire andu kaundu rene kumera andu itu maranje ndorera niguo muthie na mbere na kwimenyerera kuhenio ri kana mugaka nyitite ri oko wina ko nyumba ri woe wandike hau atiriri mwaka wa mbere wa William Samuel Ruto na UDA brigade wambiriirie September 2022 nirahenania mwaka ucio wathiriire September 2023 mwaka ono wathira wakere wambiriirie September 2023 no gathira September 2024 koguo ri mweri wa kenda mwaka uyu turiri tugakoma mwaka wa gatatu wa thirikari ino mwaka wa gatatu wa thirikari iriku riu ri uguo mukorete mukihenania ati ona mahuni marekagwo maikarenda niguo macoke mwana aciarwo mieri kenda acoke hakwo na piri ahihwo maiye kureri riu ri ng'ano icio mukorete mukihe andu ri ati ni tuguthondeka bururi no tene ri ni maheni turaingira mwaka wa gatatu mweri wa kenda third year ati wa keri third year kana September ni kurikia wa keri twambiririe third year tuguo mweri wa 10 ri thirikari no gakuregithie mwaka wa gatatu koguo ri gutire mahinda meho no kuhenania kiuria yakwa ni giki ciana 300 ri cite ciagira form 1 thaici turaria State House ira renovate na 1.4 billion yes kundu kwari kuharu bururi wathirite ni ngai wauragia mbura ni gukua gutiari mbia
makumbi maritwo ni mbia cigakururia mbia igathie na gutiari mbia no ciana cia guthomithia bilioni 1 ri handu hetwarwo githomo-ini ciana cito ithome ri atumia matigeruo ciana ciao ni cikarire micii ri kuria gwitu ngoda fare gucio irehwo nginya gacoco ri inyitane na C70 nyoka mwangire imwe na maina handu ha mbeca icio ihuthike oguo ri kweheria ruo rwa kamu kabi ni tuhitukire gatumbi no rukungu ni tuthire kamu nganga handu ha tuhuthire mbeca icio kurehe transformation matura-ini ri na ariko githomithia ciana maina witu ri mbeca icio cirathie gwaka nyumba State House tondu ni ndathire ria muico January ya 2022 ngioka kuma niguo ndwarire muthamaki marua ma gutiga wira ri tondu ni twathire na ngire ya batari ngiuma ria muico ndaririte maithori ndaigua ni ndauma no nginya ngiagithire tondu riu utatiga ndeka gati maina State House ni thina gutire nyumba ndanacemania nayo thakata State House mwangi witu ona no wega Zack tugie atiriri turonire documentary Kenyatta rifaro arwaru a cancer matire na dawa gutire is that shocking and it is also good to note that Kenyatta rifaro ri as far as cancer treatment is concerned ni nene kuri Kenyatta National Hospital yes turonie documentary iratwira arwaru acio matire na dawa right now imagine how painful it is tucokete tuwe mbeca ta icio waigua Zaki akiuga tukarenovate president State House iratigirwo we uria tuwe president Kenyatta ri ni mundu wa guikara nyumba iragwa no reke twaragie ma ino irarenovate na 1.4 billion ri nyumba iroira 1.4 billion on a State House ya Tanzania ndironire irehetwo turero yakitwo na 195 na nejeru iyo nejeru na nejeru very new nyumba ino iriga kwa kuona haha ya mutu aitagwo White House ri yakitwo na mbeca milioni maigana 300 million now State House tigwa katuraka fresh renovations it's going to cost us 1.4 billion now we urie kiuria kimwe andu aya ri mauga gutiari mbia ri mbeca ici ciothe cia gwika maundu maria o mamegi right citraga andu aya matwira uria gwikuru na gutari mbeca ri President Uhuru akiuma Kenya Power ya thukumite 3.2 billion profit net profit 3.2 1 year down the line irari na loss ya 3.5 billion thitima ni kugo igweta gwaku kana kuongerereka tutiraria twacoka twarwo ciringi ni wikenete igitigwo ni President Kenyatta ciringi yo yari 123 shillings umuthi 163 maguta mari 120 wanyita maguta umuthi me 207 na no ni kugwa magweta ciringi 10 marari 217 and by the way it is also good to note ati kugwa kuria maguta magweta nakuo the other ko ciringi to ya Kenya ndiri na thina maguta mangire uma ciringi 155 ko tutirayo ni mundu tado maguta magwete by over 30% world prices cia maguta now waro maundu maya mothe and it is also good to note that G2G G2G that's a lie na tutige kuhenagia andu ati G2G ni thirikari ya Saudi Arabia irenderia thirikari ya Kenya maguta gutiri kwa thirikari ya Kenya iragura maguta kuma kuri thirikari ya Saudi Arabia maguta macio mangiragurwo ni noko exactly National Oil ona nyamu no twetaga National Oil exclusively National Oil ni operastato ha thirikari ya kwendia maguta iyo ni hengiri ingirahe maguta ni aramuka wa Saudi Arabia na iria ingi igoke kanengera aria ngimekete niguo gikorwo ni kuri kindu thirikari igucharge iguru gigathii kindu gitagwo consolidated fund ya national government igaturanirwo hau ni mbeca thirikari ikate thaici gwi kambuni itagwo Garana is not a government company igikorwo ni weragura maguta ri na icoke gure maguta raithi ri yuke enderie guku ri kiuria kiria tureuria ona kwina weakening ya shillings ri mbeca ici cia iguru tando ngika mathabu he mbeca iratigara itanyihire 57 shillings per litre cithiaga ku now there are so many things that happen irakuonia thirikari ino ndiri no nyihu wa mbeca kindu ina kio no munyaka wa SK munyaka wa ri na tondu rwani rwitu no wega tugatunyana tugicokanagiriria munyaka wa Ruto no umwe gutiri mundu na munyaka ta Ruto I actually suggest Ruto currently is the luckiest man any woman has ever given birth to nikigato mugo na gugana gikuyu ati ciana iria ciana ciarwo ni atumia mwana uria wina munyaka muno wa noga atumia ni Ruto munyaka uria naguo ni ucio munene na nigukwira hari uri wiriri andu aria matumire atuike president andu aria marehire kura kiondo kimwe makimutua muthamaki wa bururi wa Kenya metagwo Agikuyu mamwitikitie ta dawa
ona ngimahenia kana oke atuhuke riu ri nikio oka Mount Kenya aroka na marakara Handu maraugire ndagika imwe ati ona magito mongererwo niguo Ruto amenwo tutikomomena andu acio ri ni hondo igatiriri ucio ti munyaka maina ucio ni munyaka ona ndiruto na ningi kenda munyaka to ucio Ruto abatara kaundu kamwe oka Mount Kenya mena Gachagua tondu magiukite muno moka makoiga thina witu katari Raila riu ri Raila gwitwo Mount Kenya ri ndio ni kiundu kiriku ndio ni ngoma iriku ciukiraga ati ona ngirwo hwai tondu ni urarirwo ni nda ni kuria ngwaci njithi Raila aratumire yo ni nda Raila ugetikia ni Raila riu ri miru ri nikimarekaga miru ni uko ndimwire ni arathi to weka miru gutiro ndu mugani marekire tari thukuru icio igire cia technical mararonchire ri ni ni ndacironchire the minister githomo kou arauga guthomithagirio kothi cia moko mitungu na mukiria technical ngithie kuronji mukiria technical ndaringirwo ni drone kindu-ini yuru riu rite thakame ndohagwo na baba mucemanio kenda kurugama thiete kumihingura ka drone gakangutha itakumenya kou ni ndahingurire maina na ndire na uru nake ne ohingure ti uhoro no tivata kuhenia andu marathiete miru tondu marathiete kuhura mutumia urio ciareirwo kou urio tongoragia igoti ria Kenya the Chief Justice of Kenya uguthie home ground yake kumuinainia na miri ati ona watugira Nairobi na magoti maku guku kurio ciareirwo no tutume ukahurwo no rumwo no gutindu mathite weka miri munene mathite kugiriria uguo ngauga atiriri maina in short gikuyu gitu ri kiria kia mwitikirie na ngoro ati no ahote gucenjia maundu amarute gikoini kiria mari ri ndiragutumire kanyamu muthenya ungi atiri na no mukonu family andu aitu kambuni ene muno iragura kahua ga Kenya nirahingire twari haha na senator wa Nyeri tugikara haha na MP wa Kawanjiko wa kuria Kiamba na mbungera mathuritwo na UDA especially muno ona senator wa Nyeri ngimera atiriri kahua gaka murahenia andu ri wani githe mateturia ni marihitwo ni ukoretwo kio report andu aitu tiari he kahua ni ukoretwo kirwo wa keri kambuni ire ragura kahua gaitu muna ndari ni rahingire na ni ndiragutumire horo ucio wari gatheti-ini ya Kenya ni marathire koguo murimi wa kahua ari tutakumuraga ngorori ndari undu munene ona umwe eiye gweterera tondu uri wa muguragira kahua akendia ni arathi ingenda kwira andu aitethere ngirikio horo uyu wa Ruto hindi ciothe Ruto ka Mount Kenya mena Gachagua ri andu aitu ri kamatangika andu rire icingi ni uronire ira mundu etirwo muda iyo Saturday Mudavadi aithi mathiko kwao kuria ciaritwo mwana wao akambia kuhe andu ngano ciuria economy ri kwagira ni uronire akirwo athie na ndanahurwo ni mundu andu matikaiga ndoka kuga andu marue arerirwo wacha speaker wa National Assembly Trans Nzoia athiete kwira andu maundu ni mekwa akerwo uthie tutire akigu ndoria atiriri andu aitu nyumba yani baruya jaruo ikaba ona andu angi amiru ni mambiririe kuona maheni ma andu aya na ni maramena matikwenda kuigwa ngoria gikuyu gitu nyumba itu kamwa twikire muthikagiriria maheni ingenda kwira andu aitu mundu akana maheni ri ni erwa atiriri karibu guku ni kwega ni turekaga ageni na twina ngwache na macani me hari gukua no ukire ki uhinga kanua kariku warikie uri ugukite gwika ri wecoka Nairo tugacemania nawe ndebe-ini gikuyu gitu ndiramwita mukire rise up and confront the liars aya thank you no reke tukiria nigetha tugicokereria tugathutire ndereti eno ndio kana ni gutengera turatengera muno maybe kwi mahinda kurigana na uria maundu maikarite kana ni atia tugicokereria andu hihi ni mambia kunoga tene hihi kana thirikari nayo hihi nayo ni iranire muno handu haru kwamba gukorwo ikioneka ta irahingia maundu mamwe tugicokereria nigetha tutire ndereti tugathi kurayo Kameme TV. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae hii kitu ni noma kuruka kitu kali itakupeleka dunia ingine hii stuff
ni kama magic. Ni wetu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 na ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Dettol Soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts in Dereva niwe gutwarithia ngari utokuire ngari ire ingi imbere yaku niguo withema mutino kungigia na emergency. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Oh yes, gatho cia mwanya thangi muno makiria andu na ndeka nini muno makiria nigetha tukorwo tukiinikiriria ciingi hamwe no tuciete 20 tukorwo tugikiinikiriria ndereti haria ukiri thangi muno makiria ni tondu ukorwo wi mitambo-ini thiini wa tabarira ya nditiburano guku ni gwa Kameme TV wajita kihumo no ngwitika ndenda tucokire na hinya muno makiria Kimani wa Mwangi na turanie tirire ni gutengera turahatengera muno tugathethukira thirikari ni kwira ndairanire muno kariganirwo ginya kiria atwireire kana ni gukorera akorire maundu maramikua ta bathi maybe marakora undu matarehokete kana ni andu menao matari qualified. No wabere no wega kuga kambuni ino zakie kuga gerahinga nduka ri itagwo NKG Coffee Millers ya Germany na ni wega kuga ati kambuni yo yandikite andu 3,200 na bururi uratuma thirikari irwe na igoti ni undu wa anake marafutwo maraga wira wa gwaka nyumba ndenda wone uhingore wi haha na tugirio muthe tuguciaria cararu angikorwo thirikari raugire yandikite nyanake 130,000 Kenya na nä iria tutangihota kumera rehe irekondi ya nyumba iria irakwo mutwire nyumba yandikite andu igana for avoidance of doubt reke tumetikie ino ni kambuni irahinga yandikite andu 3,200 na ni yahinga nduka ndugaco uriganirwo ati acio tumetaga direct beneficiaries ikira riu ithabu ria indirect beneficiaries across the value chains cia kambuni ino ri tarandu ari othe mabenefitaga murimi urio gutuite kahua kau gathire kwendio and it is so good to note ati President Kenyatta akiuma office zake ni muire tandu mari thirikari-ini kahua kaguragwo 180 per kilo. Yes. It is also good to note ati hindi yo dollar yari 120 kahua gatiguragwo na ciringi kaguragwo na dollar meaning that is dollar 163 value ya export yagirirwo ukorwo iguru tandu ni kwendi urendia na ndo urendia na maciringi thaici kahua kagirwo ukorwo gakirihwo ngina over 250 shillings. Yes. Zaki kahua we kwanyu ni mutuaga kahua. Tutuaga turia kahua. Muragurirwo te kahua mu. Mutumia wiho haria kahua wendagia. Aranjira ona tiga ciringi icio murauga 30-40. Ona king'orira ria rona gia gukiuga ni thithino arahura. Nao tagicoka unjire atiriri bururi utwarwo ndunakorwo mbeca ona kiri. Na twerwo ni president gwika maundu maria mothe kuhota gutigirira Wanjiku ni ikara wega ri Wanjiku uri uraikara wega riria kambuni handikite andu 1,000
ithatũ na magana merĩ ya hinga nduka rĩ, kambuni ĩrĩa ĩragũragĩra arĩmi a kahũa kahũa nĩ gakarĩhwo na ndora andũ makahota gũthomithia ciana rĩ, macani matigĩtwo me ciringi 60. Umuthi macani mundu ũrĩmaga macani nĩ atwĩre macani kilo mararĩhirwo mbia cigana. Again, macani ni export. Uguo namo mararĩhwo na ndora. Ndora ĩno yaumĩte 120 ĩgoka 160 rĩ. Bei ya macani yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthiĩ thĩ kana ĩgĩthiĩ na igũrũ. Right? Now, Deputy President ugire wĩra wake nĩ kũrehe reforms cia kahũa. Reforms ciũkaga kwagĩria maũndũ ti gũthũkia. That means angĩkorwo truly nĩ reforms ciarehagwo cia kahũa rĩ, kahũa gaka kangĩragũrwo more than 180 for two things. One, tondũ kwĩna reforms, and secondly, ciringi thaa ici ĩwikenete. A weekend shillings favors exporters, not importers. It is also good to note at FKE, Federation of Kenya Employers, maratwĩrire economy ĩraruzire in the formal sector 70,000 employees ni ũndũ wa ciringi ĩrĩkũ? Ni ũndũ wa ciringi kwambata kũgũa. Right? It is so good to note at mũndũ wothe ũreka importation Kenya, andũ acio othe thiĩ Nyamakima for the first time ever. Nyamakima na Kamũkũnji kwĩna ibandĩko cia shop to let. That is something unheard of. Tũrĩkĩte ũhoro wĩgiĩ mathabu rĩ, tũtanathiĩ he waziri kidogo rĩ. Urona tariki kirari ya dola, urona tariki kirari na mbere nete kwagirwo kurugiko. Thirikari iraugire atiriri ati the central bank governor ya wari hori ati ekire kindu gitagwo propping up of the dollar. Now propping up of the dollar mundu turamenya ni kuga ati ari ni kuga ati thirikari yo ire nyamu twetaga FX, that is foreign exchange reserves ici ya bururi ikigura ciringi yayo yo nyene. Niguo increase tucietaga demand, increase demand ya ciringi yake. Kuguo we woe bio ugure indo ciaku ni undu nona itiragurwo muno thoko niguo ciike atia o increase demand, in the process of which demand ino ma create ri, which is not real demand, tado niyo magura ri ciringi atia yatũire balance gona gwika atia. Now economists no makwire that it is catastrophic ku create demand ya kindu hatari uhe ciringi yaku value itari. Na marauga uguo niguo President Kenyatta na regime yake matũire mekaga ate mabalanceaga ciringi. Right? No makauga marenda igwe na free fall. Tadu IMF niguo ya advisory. And it is also good to note IMF createaga kindu gitagwo client states. IMF yukaga igakuhembia na guoko guku, igacoka na guoko guku igaguthenia niguo iguguturia we no uturire kwa woyaga mbeca operataga itagwo creation of client states. Tadu IMF by the way ni wega kwira Kenya IMF ni ta bengi. In fact ni cairoko wa murimo wa mabũrũri ma Africa. Tadu ngina maroni uria heanaga na conditions iria heanaga ona bengi itiheanaga uguo. So this one is a glorified Shylock from America. Ukita gukwa kanyita bũrũri migwate. Ni uronire by the way ngina G2G ya remera andikirwo IMF. Yes. Moerere. What does that tell you? We have been turned into a client state. Ithuĩ gutire decision turameki no ririkana iria twetwana cietagwo SAPS. Structural adjustment program. No retrenchment is okay. Fa yake etagwo golden handshake. 1994 vavali trenchiro na ya bwetagwo golden handshake aturia cehaga miti aturia cehaga aturia muthigari wa boti twira wari wa guceha boti na kurora aria mathire kwananga miti boti ni tucokete hau. Structural adjustment programs iria irerwo we tugukuhe mbeca ici no riu ri angandu aku nao tariu ndio nie kwerwo atiriri by the way kuratuikire Kenya ni heanite subsidies nyingi muno kuri makambuni manene na tax igaikuruka thi muno na thirikari ni kwendwe mongerere tax. One, FDI citu twita bururi no ngoro no ni irongerereka itirongerereka na rate ya increasing to ikoretwo ikiongerereka. Tucoke twirwo tuongerere agama taxations na andu kuri makambuni maya. Now there is fears in the FKE, Association of Kenya Manufacturers, marauga kambuni nene ni cianjitie kwihariria uri kuma bururi thie cooperate kundu kungi tando environment ya kuruta biashara guku ni ikiriete nikio igwire ndakwira maina ungirora bururi uyu uri urathwo
wi mundu uramenya uria kurathi ni ukuona bururi uyu nduri maundu wikirite in place magukuonia bururi ukoretwo wi ona niko hagukora tatika tukiriro hau waziri tondu riu ri ni kuri na ciraniro iria thirikari yeranire tugicoka thutha hanina ni tukuhutia uhoro igi ndora na thirikari cire ya formete maundu maya taru uhoro igi nyamakima yari discussion yari ne muno makiria ni tondu uria ndu monete ruo biacara-ini no tha ici ndora ndiratuma tha icio na tio mari tikwirwo marerwo nio marona haca ni wiro ndihota gukorwo ngiruta andu no metereire maundu makorwo magikwo ni thirikari no tondu mwaka no arikia guthira Mudavadi no agweta uria kurathire na hau tugoka tukoria atiriri ohoro igie kahua ni mwagweta na twira gwatiriri kwina broker ciekuoi iria bado inyitite maundu maya migwate tukari guti no tugugwitikia ri teke gwire maina na ni wega muthuri uyu ni mwega muthuri ni athomithagia kaundu tau ni athomithia kaundu keru aigua kigeri kino rakire kingi na nikio ni wega athuri ta hendo engi wajita haha na mundu ta kugweta ri maina ri mundu wa mbere wanjirire pole muno ni mutumia akwa ona mbire kuhura na gatauro kena mai tondu ainukire gichamuka ta ngari tondu kimaniha muthuri to nake ha maina ageragia kumuhoria urathie kwaria kaundu ni ang'ambiriire ndathie kwaria kaundu ni arugire mutumia ri aji koguo na gatauro kahehu indo ni atwirorera mena tondu twakwa haria riu ri muthuri ni athomithia kaundu kega ga bata muno getagwa atiriri client states Kenya is an appendage of IMF uguo ni kuga nduri undu ungiuga mbere ya mucairok ucio riu weri wi client ri kuga client riu no ucokire heri master nduri undu ungika munene tiga uri ungirwo teke gucokeria kiuria kiu kia maundu maria matuma tuke ha maina tugithie thukuru na muthuri uyu tondu muthomu wega ri twathomithirio ni aciari aitu na ruo na mwana wa thoma ri taru ni kigumo gwitu kwao ni moro ngithomithio kigumo ri kuma wanu kigumo primary guthie form 1 icajiro ri ni rathomithio ndi mwana wa itura yes ndikire wa maitu no githomo giakwa tikia mami na ciana citu tondu ri kaunu kaundu kanini muno no hote kumasoti na maundu ndathomithagio utuike kiguni kia marumi mathare-ini kigumo utuike kiguni kia Murang'a utuike kiguni gia bururi wa Gikuyu utuike kiguni gia thi ati no urugame ucenjie maundu uria thika ri tuka haha kwaria ri tuka kwaria tukihuthira meciria maria twinamo na tukahota kuona andu aria mangiaka bururi na aria matangiaka bururi tukahota kuona andu aria marathukia bururi na andu aria maraka bururi tukahota gwika uguo tukiariria andu aitu iguru rigi uguo ri tukahota tukimera atiriri andu aria tuthurite ri tumathurite matwaririe taru kigumo kwina andu 100 ria twendi kigumo yothe ina 120,000 people gwethagwo mundu uyu umwe athie bunge akaragia maundu maria maragia andu akigumo kuma kuria gwa cibo gitau kanderendu goikuruka nginya kwa muirore wa kabugu wa jehi kuria kahubu kigumo ni ndaya muno kuma mutitu mundu akaruga makoiga atiriri na andu akigumo ri Mr Speaker ewe bunge matirathie wega kwanyu kiharu ri mubunge wa kiharu akaruga makoiga Mr Speaker ndureciria kiharu tikwe moro taguo Mr Speaker moro ri kwina thina wa bara atumia ri ni maraharwara mirimu ya kugaca magego ni tondu wa kunyua mai mena giko na ciana riu turenda gucenjia maundu mariko tuthondeke damu mundu atumagwo ari umwe akaririria andu no maina ri na no wega njuge gwitai na thoni ri gikuyu gitu woi na dina kaya nikigite na karumena kandu athomu nikiravoiria andu aria mathomete mundu akakuga ndacoka gucokia guoko ni githomo kiria mwaheire ri mundu mewiro ringi murutira ri mundu aria wathie kuria na mundu uria oka kuga arenda kwigaira githomo giake akariri ndanoka maguru ehe na ndunoka kuhoya ukerwa atiriri ithu turenda uria hana ta ithui kwi constituency ya kugweta ya Mount Kenya wathurirwo mundu tondu ni aragucia pangi mbere ya nake na athi micemanio ya atumia arathi akerwo we ni twiragwo ni uthaka na ciana citu cia iritu akoria andu atiri mucemanio-ini riu tondu muraiga ni thaka na ciana cia iritu ri na mukoiga ni njigwe kamisi ya nyuru kiomba atumia anyu ri mungenda nyumba athuri andu magakena riu ri mundu ucio athurirwo na ciugo icio maina na ndari aria ndikumugweta ni undu wa gitio ndari aria gugithutwo oragia kiama kirenda tofauti ki andu aitu magikuo meciria makimena ciana iria ciao Ngai amahete njugi magatua ticio cirithiaga yani wanora ithanwa wacoka wathie kuna ngumu tubariti utemeri wakua ithanwa ritari inore rieru
wathi wariga hau to niro rironeka riri eru niro rironeka ringinyitĩka wega nyũmba itũ rĩ ona tũgĩethaga mahĩtia na thĩna ũrĩa twĩ naguo rĩ tũtikabe gũthiĩ mũno twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ twakinyire rĩ tũgĩcenjania macembe ma kũrĩma na tũmengo tũturumbaru fair enough tondũ o mwana rĩ mwana mũciare ndateagwo mũtumia no aciare mwana mũgĩ na ũngĩ ũtarĩ mũgĩ no gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũgĩ na njĩra ciake ũrĩa mũgĩ na maũndũ marĩa enamo rĩ gĩkũyũ gĩkĩeheria arĩmi gĩkĩmatua ahũri a biacara gĩkũyũ gĩkĩeheria ahũri a biacara gĩkĩmatua athamaki gĩkũyũ gĩgĩtunya athamaki wĩra gĩkĩmatua arĩi na athikĩrĩria ohoro rĩu hiũ iria twanorete cigatũteithia hĩndĩ ya ũru rĩ tũgĩcieheria tũkĩneana indo iria ciĩtagwo na gĩkũyũ mĩro ndiũ kana nĩ atumia tene marĩ na mĩro na mĩro rĩ nĩ mũtĩ wa icũhio atumia marĩ mago ũguo ugatheca ĩnĩ ũngĩneo mũtĩ ũrĩme naguo na mũndũ wĩna hũma mũndũ ũrĩa wa hũma kũrĩa angĩthiĩ maina ĩtiguo tondũ mũtĩ no gũtheca ũratheca no hũma nĩ kumbũria yumbũra nyũmba itũ yoire mĩro ĩkĩmĩtũma cira-inĩ wa ũrĩmi ĩkĩheria macembe magĩtwarwo ũhukũria-inĩ wa ngwaci nĩ icembe rĩkũ rĩngĩhukuria ngwaci na rĩatheca ũguo rĩgũtua mĩrĩo na rĩgũthece ngwaci ĩkiuma ngwaci rĩ ĩthecirwo tene ihũire ndoro koguo rĩ tũkĩarĩria andũ haha na nĩ wega gĩkũyũ gitũ kende mere ũmũthĩ mũndũ kwĩragwo mũndũ tatũragwo ndũgĩra rĩ mũndũ tangĩtũrũka ndũgĩra rĩ nĩ kĩrimũ gĩa thĩ gĩkũyũ gitũ no nginya gĩikare handũ gĩcokanĩrĩrie ona tũgĩũka kũmaragĩrĩria tũkiuga bũrũri-inĩ mũthũku twĩyũrie atĩrĩrĩ orona ithuĩ rĩ katwakinyira tondũ maina kaĩ tũgĩtũmana na nĩ njũragia rĩ hĩndĩ twathiaga gũtaha kabi rĩ gĩkũyũ-inĩ gitũ rĩ na atumia nĩ moĩ tondũ nĩo marugaga mataha ma gũtũma njeci cia itarĩ kaĩ twatũmaga tũgĩthiĩ gũtaha nĩguo tũtahe mbũri tũtahe ng'ombe tũtahe aka tondũ magĩtahagwo twatũmaga njamba kĩmũndũ kĩraya wega tũtiatũmaga thongo na igua kĩrathukia itimũ ũguo na atumia by the way nĩ makorereirie imũndũ icio gĩcagi gwitũ kĩmũndũ kĩrathukia itimũ gĩkahuria rĩathecithio thĩ ihĩ cigoka gũcuha narĩo rĩtakũgwa niĩ nĩ ngorereire mũthuri wa gwitũ wetagwo Gĩcia mũthuri wa na hinya woragaga ngari gaturia maru we no wa na hinya wa gwĩka ũguo kũngĩagĩire ũru mũthuri ũcio nĩ wakayagĩrwo Gĩcia gũkũ nĩ kũraiyo agoka na itimũ atĩ ngari aigua ngari mũthuri wa teng'eragia ngari tondũ itimũ rĩake arĩnyitaga agatheca ũguo akera ihe itinde hau rĩu niĩ ndatiraga oite thuru arĩ ũguo ngarũguo ũguo ndathiũrũka narĩo ngĩthiaga narĩo maina tondũ arĩ na hinya ndĩroiga atĩrĩ na gĩkũyũ bara yoimĩra kana twathiĩ gũtaha twatũmaga njamba ũtahi-inĩ twatũmaga njamba ciĩna hinya cithiĩ citahe citũrehere iria cigũkua rĩ ũhoro ũcio nĩ wathira ũtahi ũrĩa twĩ naguo ũmũthĩ rĩ wa indo citũ gĩkũyũ rĩ nĩ gũtaha mathukuru nĩ gũtaha mathibitarĩ nĩ gũtaha mabara nĩ gũtaha wagĩrĩru wa mawĩra nĩ gũtaha makambuni tũrehe ũtahi ũcio rĩ tondũ ndũratahwo na icoka rĩ ũtahagwo na kĩ ũtahi ũcio rĩ ũtahagwo na kĩ ũtahagwo na meciria tũgatũma na kembunge moro rĩ kwĩna Kĩmani Kĩgumo kwĩna Zack Kĩharo kwĩna mũndũ wetirwo Maina Kĩhumo twagweta arĩa matarĩ mbunge tũtikahũrwo twathiĩ kũrĩa rĩ mabilioni marĩa mabangĩtwo tirilioni 3 nĩ bange tũgĩka mathabu tũkoiga mangaire kĩngwĩra ici mũndũ Kĩharo harĩ iria bilioni 3 ngũinũkia ici nake akebanga ngũinũkia ĩmwe ũkũhũthĩra mawara maku mothe ũtũme no ngwĩre atĩrĩrĩ handũ haha gũtũma njeci ĩna hinya wa kũrũa rĩ nĩ wonire mũgoce ona ũmwe watũmagwo kana congo ũthiĩ ũgatahe mbũri matha-inĩ na tikũmena mwana congo nĩ maciaragwo gĩkũyũ-inĩ nĩ twaciaraga cionje na nĩ twaciaraga mĩgoce kamwana gakoima gatirĩ na nĩ kega no gatingĩhota rĩu gatinda na nyina gakĩhurĩria mũhu mathiĩ kũrĩma nĩko karĩkuua ngwacĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ gĩkũyũ gitũ na tũkĩonaga mathĩna marĩa tũrona rĩ na tũkĩbangaga ũrĩa tũkuma irima rĩrĩa tũgwĩte rĩ na tũkĩbangaga ũtongoria rĩ reke wĩra wa gũtaha ũtũmagwo andũ arĩa moĩ gũtaha na tũtigacaya ta rĩu ithe mũthuri ndagweta ũhoro wa NK ametatia NKG Coffee no German company mũthuri ũgithe ndaramenya ũguo can I tell you no ndute nĩ harire zakao nĩ atũnina korwo ndĩna mbia nĩngĩa kũigĩra haha ngwĩre atĩrĩrĩ ũnjĩra nĩ ambunge aigana mathurĩtwo Mount Kenya maramenya kĩrĩa kĩrarĩa kahũa ũguo mũthuri yakwĩra atĩ nĩ depreciation of our shilling na less export with more imports nĩguo akwĩra nĩho ciringi ĩratarũkĩra acoka akwĩra kambuni ĩrĩa yandĩkĩte andũ 3,000 rĩ nĩ yathiĩ ĩrandĩkĩte ya nĩ yandĩkĩte nyũmba itũ nĩ 3700 people nyũmba itũ rarĩ andũ aigana 1817 1,800 nyũmba itũ andũ cio marabutirwo tondũ kambuni ĩyo nĩ yahi korwo no tũgĩe andũ marĩtũtetagĩra rĩ na tondũ no njage kwaria rĩngĩ ũguo nĩguo ngwenda kũrĩkia na kuga rĩ korwo no tũgĩe na andũ marĩkorwo na kĩoneki kĩnene rĩ mathiĩ mbunge magatahe rĩ nyũmba itũ tigai kũrora andũ na mbia
andu aria ega matiukaga kuruga maiti tondu maroraga mbia iria muretia mundu akona ta ni kwagwira ndahuthire cigana maina gwetha giti no ngwire no ambire horie thitima niguo ngwire mbeca iria ndahugirire mbeca icio maina ri mutumia wakwa ri ni angĩacioete ageke ũndũ ũngĩ nacio na tũkũrie ũtonga wa nyũmba yakwa na twana twakwa nĩguo no mũingĩ witũ rĩ ũrarora andũ arĩa mena mbia handũ hakora andũ arĩa mangĩmateithia ona gũgĩkaya kwĩragwo mũthuri rĩ ti thurua rĩ mũndũrũme ti thurua rĩ mũndũrũme nĩ mũgambo nĩ tũraigua andũ aitũ makĩaria na gũkũ rĩ tũraigua njamba igĩtia kahũa cigĩtia kĩrĩa cukari 117 billion tũtikwenda kũrĩha na tũtikarĩha gĩkũyũ gitũ rĩ marathiĩ na mĩhehu mbere ya Ruto ndagĩkĩ your excellency tondu tene mathira maingĩ mũno rĩ nĩ ũkũmenya nĩ gũtwĩkĩra akauga ngũmũhe thirĩ wa birioni 4 thirĩ no ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩ kwehereria irehereria ciheagwo mbeca cia tũhũ mũndũrũme nĩ mũgambo nyũmba itũ yũkĩre ma senator women rep members of parliament na governor tigai gwĩkara hau ta mũrehurĩria mũhu na guoya thiĩi mwa confront thirikari ĩno ĩtũnengere ũtonga witũ mabara maitũ damu citũ gĩthomo gitũ wakoti ũguo rĩ gatamanwo na ũhiki nĩ ũkuaga aya thank you Kimani ndagĩka ĩmwe ũkuga atĩa thank you mũno bwana Maina no wega kuga njuge atiriri o haha Zaki koragia ona gikuũ nĩ kĩarĩ arũme na maiyũria ndua na no ame aitũ tũrĩ Agĩkũyũ na nĩguo tũkereretwo tũgũtema wĩra wa maiyũria ndua rĩ wĩra wa arũme nĩ ũtige kũneo kĩ maiyũria ndua na tũtirari ũguo nĩ kũmena andũ arĩa matarĩ athomu nĩ ariũ a maitũ o mũndũ we wĩra wake wĩra mũnene wa mbunge nĩ gũcira nikio wĩtagwo thingiri yake ĩrĩgi tondũ wathiĩ kũu nĩ gĩthũngũ kĩaragio gĩkoma na maniũrũ agwitũ arĩa matoĩ gĩthũngũ merora kĩrongo bakarigwo gũkũrathia atĩ moragia atĩ moiga atĩ werorie gĩthũngũ agatondoira maita merĩ kauga mbugi kamũrema mera ikoerera cioerera ũguo kaigua kwao nĩguo kũrathire na nĩkĩo wĩiguaga Ruto angĩringa ũguo athiĩ Gĩthumo ndũkaigua akiuga Raila nĩ mũru aingĩra Western ambaga gũkora arũme maraikarĩte thĩ ndarorire ngĩona Western gũtanathio arũme acio othe maikarire thĩ gũtarĩ gũthutũkania wega wĩ wa mwena ũrĩkũ magĩikara thĩ makĩmũcirĩra indo iria irabangĩte kwendio parastatos hake nĩ wega kũnoti gũtirĩ kambuni ya cukari irendio na nĩcio the worst in terms of loss making harĩ parastatos ici you get it no nĩ ũndũ andũ acio nĩ maikarire thĩ makĩra mũnene ici gũtirĩ kĩndũ ũrendia kĩndũ ũgwĩkora tũhe 117 billion tũrehe mathirĩ marĩa na ti rũni na nĩ manjĩtie kũneo by the way nĩ maraheirwo bilioni 8 twathi ici 117 for supplementary budget ũrĩa atĩrĩrĩ na nĩkĩũria andũ ire njũragia arũme a gwitũ aya macagũrirwo na atumia aya arĩ right kahũa arĩ waigua thaa ici kahũa ka mweri wa 6 wa 7 kahũa kerĩ gautuo mĩeri mĩthiru gatirĩ karendio kambuni nĩ kũhinga irahingwo rĩ right ndora nĩ yakagũmĩire ona angĩkorwo no gũkĩwikeni o ũrĩa whatever the case it could be reform ici ciĩkagwo rĩ o makarũgama rĩ morie deputy president bwana Rigathĩ iwe reform ici waugire nĩ ũgũtwĩkĩra rĩ kahũa gatigĩtwo acigicaga kanyu karaga kũgũrwo nĩkĩ ayo matikana mũrie na marũgame mamwe mũndũ witũ ndakanorio ũcio ndamenya ya kũrĩ ona ya gũteo ĩno no ameno waugire na nĩ magĩrĩirwo atĩrĩrĩ ona tũkĩrĩkagia bwana Maina otoguo Zaki auga nĩ atongoria gwitũ nĩ mekwendwo nao marũgame right mamenye kura citũ milioni 3 iria ciaheanirwo UDA itiaheanirwo nĩ kwaga kũndũ kũngĩ cingĩtwarwo andũ aya mokĩrire rũcinĩ kĩroko kĩa nduma makĩara raini magĩcagũra ĩno thirikari mena kĩhoto gĩa kũrutĩrwo wĩra ta andũ a mũrĩmo ũrĩkũ ũguo nao mena kĩhoto gĩa gũkena mũndũ akĩingĩra akaunti-inĩ yake ũgĩthiĩ kũheo bonus ya kahũa o ta arĩa angĩ marakena kwa mathirĩ ma cukari makĩrĩhwo angĩkorwo andũ a matigũtwarĩrĩria na no wega tuge ũguo Zaki arauga andũ a gwitũ mamenyerwo gwĩcotha rũtirike nĩo macagũrire andũ matangĩthiĩ kũrũgama mbere ya mũnene mamwĩre mũnene tũtigũtuma andũ andũ a gwitũ magĩkaga atĩa koguo nao gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte na ti wĩra tũrahoya na no wega kuga ta andũ na ithuĩ tũrĩikia kura andũ nĩ mokĩre mathutũkanie andũ
tigai gucagura mwana ati angatandu ni mwana anga wacingo matha ati anga onake ndari ngari ambe agie ngari ticharity turacagura njamba ithi mbunge igacire na ithi igatigiririo na ithuĩ twĩ ta rũrĩrĩ kĩrĩa gitũ thirikari ĩno nĩ tweka atĩa. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria tondũ mahinda ndikuhota kuga ũndũ ũngĩ na no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria, no tũgũthiĩ na mbere na gũcira tuona mahinda naguo kwaranĩria nĩ kwendana gĩtoĩ kĩmenyaga kĩerwo ngatho cia mwanya nĩ tondũ ũnyitanĩri waku tũthiĩ wĩgathani wa ng'ang'a thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro na nĩ tũrokanĩra rũciũ kĩroko thĩinĩ wa tabarĩra yarĩ kĩratha twĩna non season mwarĩ wa ng'ethe maina kĩhumo kuma kũrĩa kaũntĩ ya Itaga Murang'a. Ngai njega.